Watu wa bodaboda wale. Nĩ thutha wa bamĩrĩ ĩno gweterera kwa ihinda rĩa makiria wa mathaa matano makĩenda ũteithio wa kuiga mwiri mortuary-ini ĩno ya Nanyuki, kuria wetereri wao ũragire kwaga gũciara matunda na marathi wabici-ini ya ngavana wa kaunti ĩno na marona ũteithio. Karatasi ya kuweka ule mama hii. Maji hata mwili imeanza kunuka. Mucemithũge ũrĩa ũrarĩ ndereba wa ngari ya gutwara mwiri nĩ aratarĩria ũrĩa gũkinya kwao mortuary-ini ĩno matanamũkĩrwo nĩ aruti a wĩra. Kulingana na ile matatizo tumeonea hii mortuary ya Nanyuki, tumepata matambo mingi kwa sababu hakuna mtu ambaye anatusaidia, isipokuwa tuliambiwa tu tuchukue barua, tukaenda kuchukua. Hapa kwa gate hakuna watchman wala attendants, mortuary hakuna. Hapa we have stayed here for 4 hours. Hapa kukaa bila, tunasubushwa, tunaambiwa turudi kule. Bijeshi tunarudi, tunakuja hapa kwa gate hakuna mtu. Emirigena ũrĩa nĩ mwana wa ũrĩa maratwarĩte mortuary nĩ ũritie thirikari ya kaunti ĩno ingĩrĩre ũhoro ũyũ, akiuga kwaga gũteithio kwao nĩ gũkorwo aruti a wĩra mortuary-ini ĩno marendaga kũhakwo. Wale watu wafanyikazi wa mortuary hawakutusaidia, tulikuwa tunawainulia mikono na hakuna mmoja alikuwa anakaribia. Gavana wetu tunaomba usaidizi, tulikuchagua kwa kura zile mingi. No na kũrĩ ũguo, munene wa mortuary ĩno Henry Kilonzi nĩ araregire kwaria na andĩki a mohoro harĩ gũtarĩria ũhagũku ũyũ wa ũigĩrĩrĩki kũrĩ aruti a wĩra mortuary-ini ĩno. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.